O rĩngĩ bũrũri wa Kenya nĩ worotetwo ta ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ na ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ thĩinĩ wa thĩ, kũringana na ũthuthuria wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Transparency International. Thĩinĩ wa riboti ĩno ya ũthuthuria wa mwaka wa 2025, Kenya ĩrũgamĩire namba 130 thĩinĩ wa thĩ harĩ mabũrũri 180 marĩa marakuruhanirio ũthuthuria-inĩ ũyũ. O riboti ĩno nĩ yonanĩtie bũrũri wa Kenya nĩ ũracokire na thutha harĩ makinya marĩa maratacũkio ma kũhĩtana na ungumania, ĩrĩ na point 30 ĩkĩringithanio na point 32 iria yarĩ nacio mwaka wa 2024. Gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, bũrũri wa Tanzania nĩguo wĩkĩte wega ũrũgamĩire namba 40, naguo bũrũri wa Rwanda ũrĩ namba 58. Mabũrũri ma Uganda na DRC Congo marĩ na ungumania mũnene gũkĩra Kenya, no mabũrũri marĩa matororoketie nĩ Burundi, Somalia na South Sudan. Rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie thirikari ciĩkĩrĩre kũhĩtana na ungumania, na ho kũgitĩra andũ arĩa makoretwo makĩhithũria na kwanĩrĩra ciĩko cia ungumania, hamwe na ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetia thirikari itiganĩte nĩ ũndũ wa ungumania. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.